Kuma mwaki munene uria wacinire kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta, therekeria ciito cia wikina University-ini ya Garissa na nduka-ini ya Westgate, nyagia kumomoka kwa nyumba mwena wa Huruma na riu ugwati wa meyuro ya mairi ithiete na mbere gucungiriirie ikuo nyingi na guthukagio kwa indo. Undu wa kwiyumiria ni gwikururia kwa Mihang'o ya uhonokania hari mitino ino yothe. Response to a disaster niguo turaugire yo yenyewe ni disaster. Mitaratara iri ya watho igi guthaitira na kuhonokanagia mitino-ini na ihenya ta uria kwahotekana irigiriirwo gutamanio mbunge-ini. Mbunge wa Kikuyu Kimanisho akihariria gutamanio umwe mbunge-ini ya bururi. Guku Johnson Sakaja na Mutura Kironzo Junior makirigiriirwo gutamanio cionge mbunge-ini ya Senate. Mitaratara ino yeri irendekithia guthondekwo gwa gikundi kimwe, na kiria kirikoragwo githukirwo wira wa guthaitira kuria mitino ya kuhaneka undu umwe na kuhonokania kuria yaumira, na gitongoragio ni mutabariri munene rungu rwa utongoria wa bodi. Korwo ni kwari na authority teno ikuhota nginya gutara thirikari ngone ya county, thirikari nene, ati ungithie gwa academy ndungi academy kuria iguru, tondu ingihura togwe werahurire ikuroreria mai aria mekianda. Yagiriire guthie kianda kundu ona ingiita mai matiri kundu meguthie kurehe mathara kuri andu. Mutaratara ino iguru ri uguo yendekithietie kurehe hamwe ikundi ciothe cia kuhonokania na kuumba gikundi kimwe, guthomithia muingi maundu megie mogwati na guthurimaga kuria mogwati mangiyumiria ni mangi ma gwikirirwo muno mutaratara-ini uyu angikorwo ni ugutuika watho. Ruhonge rwa guthaitira mogwati bururi-ini na ruria rukoragwo rungu rwa ministry ya ugitiri wa thiini rwamukiraga mabilioni ma mbeca iria nyingi ciungumagio. Mutaratara uyu wendekithietie gikundi giki kugayagirwo mbeca ni thirikari nene na guthurimagwo ni mbunge. Ino at the national level ni ku formulate standards na policy cionia o thirikari nginya thirikari cia county ire mitigetaga disaster na manage disaster, na magakoragwo na kigina ati riria kuoneka mutino ngoro ni tariu Nakuru County. Thirikari ya Nakuru County ina kigina igite kia disaster management, na disaster management authority ni kuhota gushirikiana nao ati ona mweta andu ukaimuteithia haha ukaimuteithia haha aria mena mbeca ciao, and from the national level ni mahetwo mbeca cia guteithiriria. Watho uyu wirigireire kwariririo mbunge-ini wona yacokereria cikaro ciayo kuma rutha. Ngiribotera Kameme TV, Gitagwo Mwaura, Wagunya.